Ugoko nĩ kwa Kikuyu podcast. Guys, mũtongoria wa bũrũri nĩ akanja thabarĩ ya gũthiĩ Singapore with immediate effect. Na rĩu tũroretio moja kwa moja, na sasa tunaelekea moja kwa moja hadi Vietnam. Shasha makosa, tũroretio Vietnam. Thabarĩ ya Singapore yatinio, rĩu tũroretio Vietnam. Deda trole speech ya mũtongoria wa bũrũri. Guys, speech no ya mũtongoria wa bũrũri ethũkirio nĩ Rigathi wa Gachagua. Na tũmaroria atĩrĩrĩ gũkũ nenda-inĩ, na by the way nĩngũmũrehera text ũrĩa andũ mapostite gũkũ nenda-inĩ. Andũ maroria atĩrĩrĩ, mũtongoria wa bũrũri egũkĩte kuga atĩa, inyuĩ mwanyita atĩa? Hena andũ ndona makiuga atĩrĩrĩ, nĩ distraction mũtongoria wa bũrũri arahe kuma ũhoro wa one term ngina rĩu gũthiĩ Vietnam. Nĩngwenda tũrore mũthenya wa ũmũthĩ, kamũira mũtongoria wa bũrũri oke arĩ kwaria, Rigathi wa Gachagua nĩokire na uga atĩrĩrĩ, mũtongoria wa bũrũri egũka kwarĩria ũhoro wa Vision 2060. And I tell you, ũguo nĩguo kũrĩ. Tondũ mũtongoria wa bũrũri augire atĩa? Tũtiko tũrenda tũrore ũhoro wa Vision 2030 gũthiĩ na mbere. So ndanenda kuga 2060 ĩrĩa yumaho thĩinĩ wa speech, tondũ Gachagua nĩekugĩte. Na ũngĩrora speech ya mũtongoria wa bũrũri ethũkirio nĩ Rigathi wa Gachagua, hegwa Rigathi wa Gachagua aheanire hint ya ũrĩa egũka kwaria. The big question is, no ũyũ ũheaga Rigathi wa Gachagua thiri ciothe cia State House, thiri ciothe cia mũtongoria wa bũrũri? No ũheaga gĩtungati thiri ici ciothe? In fact, by the way, lakini mwekire video ya Rigathi wa Gachagua ũmũthĩ kũrĩa wa Munyoro akiuga akĩhena rĩrĩ, akana kĩhena ndeto iria mũnene wa bũrũri egũka kwaria, na wĩigua mũnene wa bũrũri ũrĩa augire muone Rigiji intel ĩrĩa enayo nĩ nene muno. Kona ciothe ciathingirwo ireki, Rigiji ena spy, walai ena spy from communication, kila handũ Rigiji ena spy. Gũtirĩ ũndũ mũtongoria wa bũrũri areka ma Rigiji atoĩ. Rigiji is being briefed every day. Mũtongoria wa bũrũri egwĩko akona copy kila kitu walai. Tathikĩrĩria hii ũrĩa Rigiji augire. Sasa leo he has come up with another con game deception, very big one tonight. Ameita ma TV saa moja leo, amepanga wa Kenya the way he'll con them and deceive them. Sasa leo saa moja, nimwambie nisimwambie, ati ameita State of the Nation address. Do you know what he is coming to do? Ati to launch Kenya Vision 2060. It was in that spirit that I invited Professor Hiroyuki Hino, Professor Anyang' Nyong'o, and their distinguished colleagues to begin examining Kenya's future beyond the Vision 2030. Mimi namwambia wewe, watu ya Kenya, Rigiji akikwambia bibi yako ako na mimba, uende ununue diaper, ujitayarishe, kwa sababu hiyo ndio ukweli. Guys, who is this leaking information? Kuma thingirwa iregi akera Rigiji, because maũndũ marĩa mũtongoria wa bũrũri akoragia nĩ ũrĩa Rigiji augire. Na ũngĩrora mũthĩ kĩrĩa official expression mũtongoria wa bũrũri ndauma na gĩkeno hanini, tondũ already nĩegwĩtĩte media, already nĩekugĩte gũkũ na state of state kana egũka kwa address ya Kenya. So there's no way angĩakaja address, you know, there's no way. But Rigiji nĩekwĩrĩte ya Kenya ũrĩa egũka kuga, na nĩ mane ũguo nĩguo oka kuga. No rĩu andũ marauga atĩrĩrĩ, ĩyo nĩ distraction. Andũ matige kuga ũhoro wa one term,
2 term, mostly 1 term. No, tito oro 1 term. Riu abia uka kwira a Kenya, riu Vietnam yahuanaga ndiatore Vietnam uria beriria uhoro wa Singapore. But this guy is cooked. His goose is cooked. Hari dageruta erimaine iriku muno. Tarai a Kenya uria mauga goko nenda-ini. Taigwe Mutebi yore ugete. Ruto gives a most useless speech after Gachagia exposed his plan of Vision 2060. No me Gachagia ni neutralize kila kitu, by the way. Gachagia is nearly neutralize his speech yote. Na ametu oguo. Negota tuone adu aiganona oria mauga. Katora mudoge oria auyeta goko. MC Raugatere Chris. He absolutely said nothing. Jene MC Chris. Katora na kesifuna oria auga. Todo sufuna na kenarete kamera tora sufuna katora huja na kiwete 44 minutes wasted. Bure kabisa. Ruto rere oria sufuna ariti akauga. Tegwe sufuna leo gete. Ruto just spent 40 minutes trying to create a false equivalent between our national values set out in Constitution and his so-called development Kenyans. Kenyans, please trust me when I tell you there is a reason the preamble comes before Article 43. You don't get to the development clauses until and unless you have taken into account the reason we passed this constitution in the first place: democracy, human rights, freedom, equality, rule of law, and social justice. Ando makoria terere nige. Adi kuga Kenya negothie na mbere. Bũrũri wa Kenya ũgũthiĩte na mbere. Yet maũndũ marĩa me bũrũri wa Kenya. Number 1, economy. Number 2, goonism. Number 3, overtaxation. Bũrũri wa Kenya ũgũkinya tuge nĩ ũgũkinya ũkinyira Vietnam. Ũgũkinyira atia? Yet ũrĩa wikarĩte gũtikarĩte wega. So today Kinara amejikanga na Ruto mũndũ wetwo Gachagia ũcio nĩ anina Kinara hinya, nĩoka anina speech ya Ruto hinya pio. This guy Gachagia acha tigana nake oyo tigana nake oyo tigana nake Gachagia Gachagia tigana nake oni oka anina Kinara amonina completely. Speech yake amenina completely. Yani speech ya Kinara yaga mwelekeo. Riu ona andu matirafeel speech iyo tondu already Gachagia ni akugite Kinara kwa kuga atia. Kinara is cooked. His goose is cooked. 1 year to election, but his goose is cooked. Ne distraction. Rumatiga kwa uhoro wa Anthem. Mwabie kwa uhoro wa Vietnam. Moja kwa moja hadi Vietnam. But anyway, guys, this is what it is. Kaza tuone. Tana modo megothi na mbere. Tunire ya gũgũikara. Eno go podcast. Shino maũndũ maria can developing story. Speech ya mũtongoria bũrũri. Ogo nĩguo andũ mareactĩte na oguo nĩguo kwana. Thank you. Gamatira mathime. Guys, this is what it is. Kwani iko nini? Thank you.